I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of parliament. Thutha wa ambunge othe 349 kwĩhĩtithio, rĩu matamu ma gũtongoria icigo ciothe cia ũmbunge 290 me moko-inĩ mao. Mũingĩ metereire na kabirũ gũthima kana nĩmekũhingia ciĩranĩro iria mamerĩire. So help me God. No wĩra ũyũ ndũngĩanjia o nginyagia President Mũthure William Ruto ehĩtithio acoke abangane na speaker area bunge ya bũrũri na Senate mũthenya ũrĩa gĩikaro kĩa mbere gĩgatabanio, kwarĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩkũhũthĩra kwendekithia, kũhĩtũkia kana kũgũithia mawatho, oro ũndũ ũmwe na gũthũrima ũrĩa tabarĩra itiganĩte cia thirikari iria tabanagio. Na nĩ tũra look forward kana kwĩrirĩria gũkorwo na bunge gũkorwo ĩrĩ vibrant, ĩno ya 13 ĩkorwo ĩrĩ beta kũrĩ ĩrĩa tũrarĩ nayo. Itemi rĩrĩa tũngĩnyita thĩinĩ wa gwaka bũrũri wa Kenya, na ndĩ mũtongoria wa kĩama gĩa TSP, tukĩrana wega ta kĩama tũcokoroke bunge nĩguo tũkorwo tũrĩ kũrĩa siasa irarĩrio na tũhote kũnyitĩrĩra bũrũri na njĩra tũngĩhota. Kumanagia na haha tũrĩ na bũrũri wa gũthondeka, arĩa maracindirwo, arĩa maracindanire no nginya rĩu tũthiĩ hamwe. Rĩu gũtirĩ timu igĩrĩ, rĩu timu nĩ ĩmwe ya president ũmwe, deputy ũmwe na ithuĩ tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Tũkũruta wĩra gũkũ bunge nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza na gũtigĩrĩra ona andũ aitũ marĩa tũramerĩire nĩ twakinyanĩria. Hoka nĩ ũgai wa kĩgĩna, ambunge aya mararuta wĩra rungu rwa watho wa mwaka wa 2015 wa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo icigo cia ũmbunge NGCDF. Na matiĩtĩkĩrĩtio kũhutia kana gũtua matua morĩa kĩgĩna kĩu kĩrĩhũthĩkaga. Wĩra wao nĩ kũnyabara kamĩtĩ ĩrĩa yathĩirwo wĩra ũcio ĩrahũthĩra mbeca icio atĩa tabarĩra-inĩ itiganĩte matũũra-inĩ ta gwaka mathukuru, ceceni cia borithi na ũheani wa basarĩ. Fatuma Abdi Jeho. Na kuona ambunge nĩ makoretwo makĩregana na watho ũcio, maitho mothe marorete kana mambĩrĩria cikaro nĩmekũũcenjia. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.